Kurumirira tharĩko ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtabanio mwena wa Lamu na Garissa nĩ itoi cia Al-Shabab, kamanda wa borithi ya kaunti no Ali Nuno nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti no kwaga kũgĩa na hahu o yothe amu ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene. We had a very calm Christmas festive season, and I assure the people of Kiambu that I have a very elaborate plan for the Christmas, and I told them to be free. Still when the festive season, and we are still on top of things. Nĩokereirie atĩ marĩ maitho kũng'ethania na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ, akiuga atĩ matikũheo kamweke, gũkũ akĩongerera atĩ maabitha a borithi arĩa mekũnyitĩkana makiuna watho matikũhithĩrĩrwo ona hanini no nĩ mekũherithio kĩwatho. We are not going to make a cover up for individual officers who are responsive and are turning against the members of public to commit crimes. We shall deal with them ruthlessly. Nake County Commissioner wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga nĩ acokirie honge cia ũgitĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũingĩ ũgitĩri mwagĩrĩru hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, gũkũ agĩikia ihoya rĩake kũrĩ maabitha a borithi kwaga kũriganĩrwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũrĩ a Kenya. Thank you for the good job and appreciate what they did. Secondly, we came to remind them that this is another new year, 2020, and we are still expected to perform. So we came to remind them about issues of security management once again, issues of criminal gangs. So we've come to reawaken the teams and tell them not to forget their mandate, because our primary mandate in this region is security, illicit brews and drugs. Kameme TV, Jitagwo Waithera wa Gĩchohi.